Guo ihanaine ngũbio hamwe na kirauni atongoria ya amatura kuma icuga kieni matamburagwo mario haraya. Aya nio makoragwo na riboti ciothe ciĩgiĩ itura rĩrĩa mũndũ arũgamĩrĩire na ngucanio cia haha na harĩa iria ingĩyumĩria nio makoragwo marĩ a mbere kũmenyithio mũthenya kana utuku. Ithuĩ tutire mathaa nĩ mathaa 24 nĩ ũrĩguo kĩringaringĩrwo nginya mũrango thaa 9 cia utuku. Mũndũ nĩ akũreheire mathĩna. Wĩrutĩri witũ kinya gũthiĩ ngurumo cia rũĩ tuthiaga nginya ngurumo cia rũĩ tunyitanĩte ũguo nĩ ũndũ wa Chang'aa tondũ rĩu maumĩte icagi-inĩ magathiĩ ngurumo cia rũĩ rĩu nĩkuo mararutĩra wĩra ũcio mũru wa kũrugaga Chang'aa. Na kuona macira matihananaga o cira ũtuithanagio kũringana na ũritũ waguo. Kũrĩ tugaga nĩ mathiĩ nginya borithi kũrĩ mũndũ wĩira kĩndũ kĩnene nĩ kĩnyitekanire. Aingĩ ao makoragwo marĩ a kwĩrutĩra no kumana na mathĩna marĩa marauga matũnganaga namo. Aya magĩtua itua rĩa kũrĩa maheo matonyo nĩguo muonekana wĩra wao nĩ ũgũtambũrwo. Twathire gwĩ county commissioner na tukimwĩra ithuĩ nĩ tũrenda uniform na agĩkena mũno na agĩtũhe uniform. Tondũ nĩ ũgũkora mũndũ akwĩnyitĩire agagũkũria we nĩ we ũroka kumwĩra no nĩ itua tũtuĩte ta atumia aya wenzangu atĩ nĩ tũgũtũmĩkĩra raia itũ na nĩ tũkũmatuithania macira marĩa mahoteka. Kwa ihinda rĩrĩ kirauni na matonyo maya nĩ imaheithĩtie gĩtĩo na noguo wĩra wao wa gũtungatĩra mũingĩ na gũtigĩrĩra nĩ maikara na thayũ ũrahũtha. Ona ũgerete handũ harĩa ũgerete ona nĩ wĩiguaga atĩ he pati ĩmwe ũrũgamĩrĩire ya thirikari. Werwo nĩ ũrendeka kũna ona gũtimataga ona kaboko mbeca kwa mũndũ nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wathiĩ. Nĩ andũ aigana mangĩtĩkĩra gũkoma mbeca kwa mũndũ nĩgetha ũthiĩ kwa wĩra ũtararĩho. Marehoka atongoria angĩ a matura nĩ mekũheo matonyo ta maya nĩguo matambũrwo ta rũhonge rwa kũiga watho na mĩtaratara matũra-inĩ matekũnyũrũrio nĩ arĩa matungatagĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.